Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria nyitĩte na guoko ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na ngathĩti ĩno ĩkandĩka kiugo kĩmwe scandalous gĩkĩ atĩ nĩ kĩũndũ kĩana gĩconoko kĩũndũ kĩngĩtũkũia mũingĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire na kĩũndũ na gĩtagĩrwo atĩ nĩ kĩrũmĩrĩire watho kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ nĩ kũratwĩka o hĩndĩ ĩrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka Kenya nĩ makoretwo mena matũkũya maingĩ a Kenya nĩ mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo nĩ ĩrambatĩra oro mũthenya hĩndĩ ĩrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gũcaya nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo maritũhĩte na wagi wa mbeca thirikari ya President William Ruto yoete mbeca ĩkoya kĩmanjĩka kĩnene nĩ ngũgũtarĩria nĩ mbeca cigana mbeca ici nĩcio macokete makarĩha kambuni imwe ya kũrĩa Amerika kambuni ĩno ya Amerika yarĩhwo mbeca ici nĩkĩ tondũ rĩtwa rĩa thirikari ya Kenya nĩ rĩthũkĩte mũno kũrĩa Amerika nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa matũmĩte rĩtwa rĩrĩ rĩthũke ũmwe wa maũndũ maya nĩ maũndũ ma ũhehenji na ũragani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere maũndũ ma ũhotomia wa ihoto cia mũndũ rĩtwa rĩa thirikari rĩgathũka no Amerika marakinyĩte handũ makoiga nĩ megũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ ngwatanĩro yao na bũrũri-inĩ wa Kenya koguo rĩtwa rĩa thirikari rĩathũka thirikari ya President William Ruto yoete kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩthambĩrio kũrĩa Amerika agakĩrĩha kambuni private mamilioni ma mbeca gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratwĩka ngathĩti ĩno nĩ scandalous nĩ kĩũndũ gĩa gĩconoko nĩ kĩũndũ gĩtabatie nĩ kĩũndũ gĩa gũtũkũia mũingĩ tondũ ici nĩ mbeca iroyo igatwarwo na kũu atĩ rĩtwa rĩa thirikari rĩthambio hĩndĩ ĩrĩa Kenya no mbu maroiga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere matiranyiha mathĩna no kũingĩha maraingĩha ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka mĩaka 15 ya gatiba ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010 kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 15 nĩ gatiba twahĩtũkirie mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka ũcio wa 2020 na ngathĩti ĩno raiga 15 years of promise and hope nĩ mĩaka 15 ya ciĩranĩro nĩ mĩaka 15 ya mwĩhoko no mwĩhoko na ciĩranĩro ici nĩ ikinyĩte wendi wa gatiba ĩno ya mwaka wa 2010 wendi ũcio nĩ ũkinyanĩire maũndũ marĩa twendaga makorwo atĩ nĩmo megwĩkĩka nĩmo marekĩka kana kũrathiĩ atĩa maũndũ macio nĩ maramũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno raiga Ruto policies killing dreams ngathĩti ĩno raiga atĩ mĩtaratara na mĩbango ya President William Ruto rĩu nĩ yambĩrĩirie kũraga iroto cia andũ nĩ andũ aingĩ makoretwo mena matanya ma gwĩka maũndũ no maũndũ nĩ maritũhire mũno na kĩndũ kĩmwe kĩritũhĩtie maũndũ maya mothe nĩ magoti mũthũkũmi nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo aigĩrĩirwo maingĩ aroima tu ona gwĩtungumania gũtheri ona agakorwo akĩinũka ndarĩ na kĩndũ angĩonania andũ aingĩ ona arĩa mararuta mawĩra arĩa andĩke mawĩra na ahũri a biacara othe nĩ ũraigua no gũkaya marakaya gũtirĩ mũndũ umagĩra agathiĩ wĩra na agathiĩ kũmatha atarĩ na maũndũ marĩa akoragwo abangĩte gwĩka mũndũ wothe nĩ akoragwo na matanya no andũ aingĩ wa marĩria na wa moria nĩ maroiga matanya mothe marĩa ndĩrarĩ namo nĩ nyambĩte kũmaiga mũhohio he maũndũ ndabangĩte no njĩke maũndũ maya ndingĩhota nĩ ndabangĩte kwandandũra biacara ndingĩhota gũthiĩ na mbere na biacara nĩ ndarĩ na biacara magoti nĩ matũmĩte hinge biacara ĩno nĩ ndarĩ mwandĩke wĩra nĩ ũndũ wa magoti kambuni nĩ yahingire kana kambuni nĩ yorire gĩthama bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ndabutirwo wĩra ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ mĩtaratara ya President William Ruto killing dreams nĩ iroto na matanya ma andũ makoretwo magĩthongomanio nĩ mĩtaratara ĩno ya gĩthirikari macio mothe nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩhete kambuni ĩmwe ya Amerika kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 272 ici nĩ mbeca iria kambuni ĩno kũratuĩka nĩ ĩrĩrĩhagwo oro mwaka na kambuni ĩno ĩrarĩhwo mbeca icio oro mwaka atĩ nĩgetha rĩtwa ithũku rĩa thirikari ya Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩgũthambio gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa magegania atĩ mbeca ta ici nĩ igũcoka cioywo citĩrĩrwo kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ gĩa ũthambia wa rĩtwa hĩndĩ ĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ andũ no gũkaya marakaya na andũ no gũcoerera macoereire nĩ ũndũ wa mĩtangĩko na mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha ndiri ĩno kũratuĩka nĩ ĩkĩranĩirwo kĩana nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya na kambuni ĩretwo Continental Strategy LLC nĩ ya kũrĩa Washington bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩ kũratuĩka atĩ ĩno nĩ kambuni ya mũruna wa hakuhĩ wa President wa Amerika wĩtagwo Donald Trump ũyũ nake etagwo Carlos Trujillo maratathi ma thiri nene mũno marĩa marĩkĩtie kuonekana nĩ ngathĩti ĩno nĩ maratathi monanĩtie atĩ Kenya ĩrĩhaga kambuni ĩno ciringi mirioni 22.7 oro mweri no mbeca ici tũraria ici cia oro mweri
ha tutiratara uhoro wa marihi magoro ma mikawa ino ni mikawa ya goro kuri andu aria mararuta wira uyu marikaraga tutiratara uhoro wa tigiti cia ndege tutiratara uhoro wa ngari cia goro iria marikoragwo makihuthira irio iria maririaga tutiratara uhoro wa ukombori wa nyumba cia micemanio kuria marigikoragwo magicemania na andu aria marakenda kwenderia cioneki cia thirikari ya Kenya na marihi maya mothe ona muririkane megwikorwo makirihwo ni thirikari ya Kenya uguo marihi maya turari uhoro wamo ni makiria ma mbeca ici na kunene ungitaraniria ngarama ino yothe no kwa ihinda riri uria kuikaine ni kimanjika giki ndakorwo ndakugwetera ciringi milioni 272 mbeca icio ngitaraniria maundu maya mangi mataronekana mbeca icio ni nyingi gukira uguo turagweta wira wa kambuni ino ni wira umwe tu wa guthabia ritwa ria thirikari ya Kenya uririkane ritwa ria thirikari ya Kenya nirikoretwo rina giko kiingi kuria Amerika. Kenya ni cinite mbica yothe kuria Amerika. Kenya tucinite mbica igacura kuria Amerika na tucinite mbica ni undu wa witangi wa thakame muno thakame ya Gen Zs aya ni aria macokire kugerwo ngero na makiuragwo hindi ya mirurungano hindi ria moigaga maundu ma thirikari matirathie wega uguo ici ni mbeca irarihwo nigetha thakame ino ya Gen Z icoke gutuika ni yathambio na ningi Kenya ni cambite ni undu wa bithane ria thirikari gukorwo ni makuruhanitio na ikundi toikaine wega kana ni ikundi jagiriru ta gikundi gitagwo RSF na gikundi giki kia RSF thirikari ya Amerika ni ikoretwo ikiorotete igikoiga ati giki ni gikundi gia itoi na ikundi iria cietagwo cia andu aria mageraga ngero koguo abithane ni agi thirikari ni macinete mbica ya bururi wa Kenya ni undu wa gwikorwo makioneka mena thirito na magacoka kumbuka ati ni makoretwo na mitaratara na maundu ma kunyitanira maundu ma biashara na ikundi ta ici cietagwo RSF mbica ya Kenya hau niho ethukaneire maundu macio ndagweta hamwe na maundu macio ma uhotomia wa ihoto cia mundu maya nimo matumite Amerika kinya handu yuge ni reciria gucenjia mutaratara wayo wa unyitaniri na bururi wa Kenya na ati Kenya ona gwacoka gutuika ati no ya uru gitio gia gutuika muruno tani wa NATO wa bururi wa Amerika uguo twacinire mbica ya bururi wa Kenya ikihie gicura tucoke tuhuthire mamilioni ma mbeca tukigeria guthambia na gucokia mbica ino ringi tukigeria gucokia gitio kiria tutuire tuhetwo gia kirugamo gia gutika thiini wa thi tayari kandarathi ya thirikari na kambuni ino ndagweta ya Continental Strategy ino ni kandarathi ikiranirwo kiara na yekirirwo kiara mweri 3 mweri wa kanana uria wekirire kiara handu ni ha thirikari ni PS wa Foreign Affairs ritwa rieketagwo Korising'oei na kandarathi ino ni ironeka ino ni kandarathi tia ihinda inini ni kandarathi iguthie muno tondu gutiritwo ino ni kandarathi igwikorwo igithie nginya ri uguo ino ni kandarathi igwikorwo igithie na mbere nginya ihinda riria ritoekaine na gutuika na gutaririo hihi umwe wa bande iria cie thini wa kandarathi ino angikenda gukaneheria hau thutha-ini mutaratara uria angikirumirira kambuni ino ni yandikite website ine yayo na kiyandika thiini wa website ni maroiga ati ni moyo uria maundu makoragwo magithie na mbere thiini wa White House ni moyo maundu uria makoragwo magithie na mbere na nikio naheo wira wa guthambia mbica ino ya thirikari ya bururi wa Kenya ngathiti ino raiga record ya President William Ruto kuria Amerika ti njega na muno ni kuratuika ati kindu kimwe kiurite gia President William Ruto kuria Amerika ni credibility ni kwaga gwitikika kana kwihokwo uguo kuria Capitol Hill kuratuika President William Ruto ni atete credibility kana ni matete mwihoko na wathanire na mutwarithiri wa maundu wa President William Ruto thirikari ya Amerika ni thirikari ikoragwo ina hinya muingi muno na ti undu muhuthu hindi ria gwatuika ati ni utete credibility maitho-ini ma thirikari ya Amerika na nikio kambuni ino irarihwo mbeca ici ciothe mamilioni magana ikaheo wira wa kuiguithia andu abata thirikari ya Amerika na kumakinyiria ndumiriri iria thirikari ya Kenya ingikorwo ikienda imakinyire nigetha ritwa rithukanite ria thirikari ya Kenya rionekane kana ni rigucoka kurataratwo na nigetha maundu maoneke kamagirira mwene kambuni ino kuria Amerika ni ndoiga etagwo Trujillo ni wakiri no ikaraga kuria gwetagwo Miami tene ari mubunge kuria gicigo-ini gia Florida na President Trump ni amwamurite gutuika barothi wake wa ngwataniro ya mabũrũri maria metagwo ma Amerika kana ngwataniro iria etagwo ya OAS ino ikoragwo iri ngwataniro ya mabũrũri 35 na ino ni ngwataniro iria ikoragwo na mabũrũri mangi hamwe na mabũrũri ma Latin America na mabũrũri ma Caribbean America odome na bũrũri wa Canada ni makoragwo me thiini wa ngwataniro ino na ona atiga wira ucio wa barothi mwaka ucio wa 2021 ni gwatigire wira uyu Trujillo ni ndoiga no mathiete na mbere na kwendana na Trump no akoretwo ari muruna wa President Donald Trump na ni akoretwo ari delegate hindi ria kwina micemano ya Republicans na no mundu wa mivango ni mundu strategist wa Trump hindi ria kurage na campaign ta hindi ria Trump arenda kura cia andu aria metagwo Latinos uyu no okoragwo agicora mivango yo yothe kambuni ino yake ya Continental ni kuratuika ni heagwo kandarathi ta ici ndugu ikoragwo ikiheo kandarathi cia mamilioni ma mbeca iri ndora na guki ni kiundu kia magegania ati ona mwaka nduine
ire kuma Kenya ya heo giteo gya kwambatirio ngathi na Kenya kironere nyitanagira na bũrũri wa Amerika na Amerika kiuga ne gukinya handu ikunane Kenya ta mũruno ũtarĩ wa ngwatanĩro ya NATO gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩnene kĩa ũnyitanĩri wa maũndũ ma intel ũndũmwe na maũndũ ma ũnyitanĩri wa kĩjeshi kĩrĩa Amerika maheanaga kũrĩ bũrũri ũtarĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NATO na ũguni wa ngwatanĩro ta ĩno nĩ atĩ bũrũri ũrĩa waheo gĩtĩo ta gĩkĩ ũguni ũkoragwo wĩ mũingĩ bũrũri ũcio nĩ ũheagwo ũteithio wa kĩjeshi makaheo ũteithio wa kĩmbeca na ndũmĩrĩri cia intelligence iria ciothe ikoragwo igĩoneka kũrĩa Amerika bũrũri ũrĩa wĩna ngwatanĩro ta ĩno nĩ makoragwo mena ũguni wa gwĩkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ta ici maũndũ ta megiĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ maũndũ ta macio magagĩcoka gũtuĩka nĩ mahũthahũtha Kenya nĩguo bũrũri wa mbere Afrika mũhuro wa Sahara gũkorwo kĩheo gĩtĩo ta gĩkĩ no mwaka-inĩ ũmwe Kenya nĩ thũkĩtie maũndũ mothe nginya Amerika ĩkambĩrĩria kuona gĩtĩo gĩkĩ yaheire Kenya gĩtiagĩrĩire nĩkĩo gũkoretwo na mũtaratara wa ũrĩa Kenya ona ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ kwarwo itĩo ta ici mũno ndakorwo ndagweta kĩrĩa gĩthũkĩtie mbica ĩno yothe nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya Gen Zs kũra gũtuĩka nĩ moragirwo matanyihĩire igana rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mĩrũrũngano na ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yonekaga Gen Zs matarĩ na matharaita aingĩ manangirwo na makĩũragwo matarĩ na matharaita angĩ mahũragwo marithathi makuĩte mĩcuba ya maĩ na angĩ magakua bendera na aya nĩ anake na airĩtu ethĩ arĩa moimĩrĩte kuga maũndũ matirathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya na haha ningĩ no tũrĩ na kĩũndũ gĩkĩ ndagweta kĩa ngwatanĩro ya atongoria a gĩthirikari kuoneka nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo mena thirĩtũ na andũ arĩa mangĩoneka karĩ ito iria ciĩtagwo cia RSF maũndũ macio nĩmo matũmĩte ona mwaka ũtathirĩte Kenya yambie kwĩrwo nĩ kwarwo gĩtĩo gĩkĩ ĩhetwo nĩ bũrũri wa Amerika oho Kenya nĩ gũkoretwo na maũndũ mangĩ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate na andũ kĩhĩri nĩ kumbũkĩtie atĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana no handũ ha kũrora maũndũ marĩa matũmĩte Kenya ĩcambe handũ ha kũrora maũndũ marĩa matũmĩte Kenya thũkie rĩtwa thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ mbeca nyingĩ ĩrahũthĩra gũkorwo ĩgĩka maũndũ ma PR atĩ nĩ mbeca nyingĩ ĩrahũthĩra nĩgetha rĩtwa rĩcoke rĩtuĩke atĩ nĩ rĩathambio tũkĩrĩ o hau tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici ciringi ici irahũthĩka ciringi mirioni 272 nĩ mbeca ingĩka maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ta thaa ici ũguo wa Kenya makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha mũhiano kũringana na ministry ya gĩthomo o mũrutwo kwĩragwo aheagwo ciringi 1,420 oro mwaka nĩgetha gĩthomo gĩa bũrũri gĩa primary gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩakinyanĩra mbeca ici nĩ itũire icireirwo ona nĩ gũkoretwo na riboti atĩ mbeca ici maita maingĩ itikoretwo igĩtũmwo na nĩkĩo mathukuru maingĩ makoretwo mena mathĩna ũguo tũngĩkĩoya ciringi ici mirioni 272 thirikari ya Kenya tuge atĩ ici handũ ha kũhũthĩra mbeca ici gũthambia rĩtwa rĩayo kũrĩa Amerika ingĩcokio bũrũri-inĩ wa Kenya na mbeca ici cicoke atĩ ciatwarwo maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo ici nĩ mbeca ingĩteithĩrĩria arutwo 191,500 gũikara thukuru-inĩ na mathome gũtarĩ na ihĩngĩca ingĩtwarwo gĩthomo-inĩ kĩa junior secondary kũrĩa o mũrutwo abatiĩ gũkorwo agĩtũmĩrwo ciringi 15,000 mbeca icio rĩngĩ no cige arutwo ta 18,000 thukuru matarĩ na ihĩngĩca mathome mategũtigithia mathomo nĩ tuge mbeca ici nĩ ciahũthĩka gwaka irathi no ririkane ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ arutwo amwe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo matarĩ na irathi aya nĩ arutwo makoretwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ rekondi cia thirikari ciugĩte atĩ kĩrathi kĩmwe gĩakagwo na gĩkarĩka biũ maũndũ mothe magakorwo marĩkĩte na ciringi mirioni 1 ũguo mbeca ici no ciake irathi itanyihĩire 270 nĩ tũtue kĩrathi kĩmwe gĩgũkorwo gĩgĩthomerwo nĩ ciana 35 haha nĩ tuge arutwo 9,500 arĩa mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ kana arĩa irathi tũronire cia ndoro no magĩkorwo nĩ magĩa na kũndũ kwega gwa gũthomera nĩ gĩconoko atĩ mĩaka ĩno yothe thutha wa wĩyathi nĩ kũrĩ andũ marathomera irathi-inĩ cia ndoro nginyagia indoro ici nĩ koneka cirĩ thingũku na tũkerwo acio marathomera irathi-inĩ cia ndoro ona nĩ wega tondũ nĩ wakĩigua nĩ kũrĩ arutwo ciana nini ikoretwo igĩthoma rungu rwa mĩtĩ mĩaka ĩyo yothe ndagweta thutha wa wĩyathi mbeca ici ingĩthiĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa feeding program nĩ tuge arutwo mirioni 5.4 no makorwo me thukuru na makarĩa irio igũrĩtwo nĩ thirikari macio nĩ maũndũ marĩa maratarirwo nĩ ngathĩti ĩno ngĩcoka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu anyitĩte thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ aya nĩ mathiĩte na mbere na kuongerera rĩtana rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale akorwo nĩ gũkuithio mũrigo wa ũici mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũtaratara-inĩ kana rũhonge-inĩ rũrĩa rwa SHA nĩ kumbũkĩte na maũndũ nĩ makoretwo makĩhithũka ũrĩa mbeca ithagumĩtio ũrĩa mbeca irĩtwo tau thĩinĩ wa SHA na maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa mamirioni ma Kenya makoretwo makĩrĩa thĩna Kenya nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa ũrigiti na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩconoko atĩ Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ wagi wa ũrigiti mbeca no kũrĩo irarĩo mbeca igĩtũmagĩrwo thibitarĩ ona thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa ghost hospitals ona tũkĩragwo SHA
kana tukireherwo SHA tweritwo ati roka guthinga mahoro ma wici maria mari mutaratarino wa NHIF no ataramu maroiga ona kuma hindi ria SHA yokire ni hindi maundu mathukire muno makiria mamilioni maritwo no ririkane uyu ni mutambo wahuthirire makiria ma ciringi bilioni 104 icio nicio ciahuthikire gukorwo tukire mutambo uyu mweru wa ugima wa mwiri no ni waigua mathina maria mena mutambo uyu ona ni maingi gukira maria mari mutambo-ini kana mutaratara-ini uria twenagwo wa NHIF riu ngwataniro ya mathibitari ni yugite ati SHA ni twikite ruo na igatoka gutwika gitango kuri mwingi Dr. Brand Shenga wa ruhonge ruru rwa mathibitari aroiga ni undu wa kugegania ati no tuwe ciringi bilioni 104 na makiria tugathike mutambo no twarikia maundu macio mothe gucoke kumenyekane ati mutambo ucio twarehire nduraruta wira Shenga aroiga mundu ndubate gukorwo agikuithio murigo uyu wothe ni Adan Duale David Maraga ona keniongerera mugambo wake haha na akoiga kamiti ya IECC ibate gukorwo kiruta wira wayo na aici andu aria maronekane makoretwo makiungumania na njira teno aria matumeirwo mbeca makorwo makinyitwo na macoke macemanie na ururo wa watho ona kanjũ ya magavana ni yuroiga ndeto eno na kanjũ ya magavana iroiga gutiga kuhoranio tondu ndeto ici ni ironekana irahoranio wathikiriria aria me thirikari ni matirenda gutua ni undu munene ukoretwo ugithie na mbere ona kiundu giki ni kirenda kuhurirwo iguru te mabilioni ni makoretwo makiura mutaratara-ini wa SHA no aria me thirikari ni maratuonia ucio ti undu munene hinda-ini riu thibitari imwe ikoretwo gicawe jama-ini giki giothe ni thibitari witagwo London Hospital neno thibitari imagine yamukirite mbeca nyingi gukira Kenyatta National Hospital no ni thibitari ona ndungigicoka kuga ati ni kinyite kirugamo gia Kenyatta National Hospital no yamukirite mbeca nyingi gukira thibitari nene ya Kenyatta na ni kumbukite ati thibitari no ni kuruhainio na muikariri wa SHA witagwo Dr. Abdi Mohamed no Duale ni aroiga ati ni undu wa gutwika ati Dr. Mohamed niwe wari mwambiriria wa thibitari ino giki ti kiundu kinene ati tondu hindi ria muriru gukura gitongoria ruhonge rwa SHA ati ni acokire kweyeherania na uramati kana urugamiriri wa thibitari ino koguo ni aroiga kiundu giki gitironania hena conflict of interest ngathiti ino ni irageretie kurora no mwene thibitari uyu witagwo London Hospital na giki ni kiundu ngathiti ino irekaga thutha wa Metro Group kuga ati riu ni wene thibitari uyu witagwo London ni kura ndumiriri arutitwo ni Metro Group makoiga riu nio megwatire urugamiriri wa thibitari uyu wa London uguo ngathiti ino ni irendaga kumenya kana ndeto ici ni ciama mathie gwika search kuria makambuni makoragwo makiandikithio kana maritwa ma biacara mandikithagirio ndeto ici ni iracokire kugia kiriga tondu ritwa ria mwene thibitari ino ya London ritiroimira koguo andikia ngathiti ino ona makiandika ngathiti ino matinamenya wega no unyitite kithi ino thibitari witagwo London ona metha Nia ene thini wa thibitari kana gikuri giki gitagwo Metro Group ona maritwa maya matinaumira ni undu wa maundu ati ma mathiri he form itagwo C12 ino ni form ria yonanagia directors a kambuni ikonania aya mena shares cigana maritwa macio mathuthurio gutire ona kikindu kiracokire gutwika ni kiaumira koguo maundu macio no marathie na mbere na gukorwo mario kiriga githie na mbere na ngathiti ino no ririkane Safaricom mena mutaratara uretwo Be Live na haha ni uraheo kanya ga gwikorwo ukihuthira internet uria ukwenda ndakwira ithaa igima ni ugwikorwo ukihuthira unlimited internet no gwikoguo na ciringi 20 peke yake ni miaka 15 muthenya wa muthi kumwenda tuyukirie gatiba ya mwaka wa 2010 gatiba ino yacokire kwamurwo na ikiyukio muthenya ta wa muthi mwaka wa 2010 koguo ni kiondoiga ni miaka 15 no na tugithia na mbere na kuhitukia na gukungwira maundu megi ukinyaniria wa gatiba ino giki ti kiundu tungiuga ati kiari kihuthu giki ni kiundu kiambiriirio rotene maya ni maundu mambiriirie mwaka wa 1980s maundu maya mambiriirie 80s na wari uhoro wa ruo thavari ya ruo na wiruteri muingi muno tukiririkana uhoro wa gatiba no nginya tugwete njamba iria ciarutire muno njamba iria cionetio menyamariko na mogwati nigetha makorwo makirwira kiria turakenera muthenya wa muthi makorwo makirwira maundu ma democracy na mwathanire mukinyaniru ha turagweta andu ta Oginga Odinga Masinde Muliro Kenneth Matiba Charles Rovia Martin Shikuku na Raila Odinga mwenyewe Paul Muite Gitobu Manyara Jeru Kathangu ni turagweta andu ta George Anyona na no tugwete andu ta Koigiwa wa Mwere ici nicio njamba iria ciehanite gwitia mogaruruku ma mwathanire mwega hindi iria gwika uguo kwari ugwati hindi yo maundu ma kurota thirikari mari undu umwe na gikuo aya nio mendaga kugia na ciama nyingi cia giuteti na ni marwagira maundu megi umenyereri na ugitiri wa ihoto cia mundu tondu mane mahinda maria kwari na uhotomia muri muno wa ihoto cia mundu andu ni moragagwo na gwacoka gutwika mundu waragwo ni uriroro uguo andu ni manyitagwo magaikio kinya magaikio nditini gutari gutwarwo igotini na njamba ici ciekire maundu maya makuga kurwirira mogaruruku maya mothe kuri ona ruo na kuri ona ugwati onangi manometagia mogaruruku megi ruhonge rwa magoti economy ya bũrũri wa Kenya
hindi yo ne hindi ya bururi watwarithagio rupio watwarithagio ta kiosk watwarithagio oro oguo na bururi ni wakinyite handu ugathinikana na ugathina muno uhoro uyu ni wathukire muno hindi ya ni undu wa maundu maya mothe mathia na mbere matekwagirira njamba ici ni ciacokire gwitia mucemanio kuri mweri mugwanja July 1990 hindi yo ne hindi retego ya sabasaba na hindi yo niguo mativa mena Rovia na Raila Odinga macokire kunyitwo manyitirwo thiku ithatu mbere ya mucemanio ucio na andu na manyititwo ni kwira andu makorwo makiyumiria iharo-ini cia Kamukunji no na maria nyite njamba icio ingite atigithirie mitu eno na andu no mathire na mbere na kuyumiria na gwicoka kugia na maundu makieha muno andu ni moragirwo na atongoria kihiri magicoka kunyitwo na kiundu giki ni giacokire kugia na thinga ungioro mweru tondu nginya atongoria a kidini ta Dingi Mwana Nzeki ari muhunjia wa kanitha wa Catholic ni hari na Alexander Muge David Gitari Henry Okuru wa kanitha wa ACK Udomwe na Timothy Joya wa kanitha wa PCA aya no mathire na mbere na mito ya kuga maundu no nginya makorwo magicenjia maundu macio mothe ni macokire kugia maciaro mwaka-ini wa 1992 hindi yo ni hindi ria Moi thutha wa gutindikwo muno etekiririe uhoro wa urehi wa ciama nyingi cia giuteti mwaka wa 1997 Moi ni onanirie no etikire uhoro wa gatiba njeru tondu thutha wake kunyitana na Raila Odinga ni kunyitana ni kuririkana hindi yo Raila ari na kiama kia NDP makinyitana magithondeka kiama kia New KANU hindi yo niguo Moi acokire kwamura Raila Odinga gukorwo agitongoria kamite thuranire ya bunge iria yarirwo boye maundu megi mogaruruku ma gatiba tugika ithurano cia mwaka wa 1997 twekire twoya thirikari iri iguka thiete na mbere na gutindika maundu maya ma gatiba njeru kiama gia KANU ni giacokire kuhotana no mahotana makirega maundu macio mothe mwaka wa 1998 ni gwathondekirwo watho wa guthondeka kamiti ya ugaruruku wa gatiba ugicoka gwituika commissioners megwikorwo makiamurwo ni kiama gia KANU mamurwo ni ikundi cia dini macoke mamurwo ni ikundi cia mung'ethaniro na NGOs hamwe na anyitite mingi na maritwa macio maneanwo ninge kiama gia KANU gikirega kiama gia KANU kioigiria ati nikio kiwathani-ini nikio kina hinya gibatie gukorwo gikiruta maritwa maria maingi muno no mihango ino ni yathire na mbere nginya mwaka wa 2000 hindi ya Yashpal Gai acokire kwamurwo gutongoria kamiti ino April mwaka ucio kamiti ino ya Raila ni yacokire kumakia andu tondu gwatwikire ati hari maritwa 21 riria maria megukorwo makiamurwo makorora ugaruruku wa gatiba Moi oigire hari 21 ekwamura andu 15 gukigia munuguno na noguo Moi ekire na kwina mateta na Moi amurite njaguti ciake ciothe maundu-ini maya megie kamiti ino hindi yo ni kwari na kiria gitagwo Ufungamano Initiative iria yatongoretio ni MP wa tene wa Game wetagwo Kobaka kwagia ngucanio muno Yashpal Gai agikorwo wa gitio akiuga ndekwihitithio ndekwenda gutongoria maundu mena njatukano giundu giki gicoka kumakia Raila mena Moi muno magitikira kunyitithania mitaratara ino yeri hindi ino ni hindi campaign ciambiriirie na Kibaki nioigaga ati athurwo ni akarehe gatiba njeru thutha wa thikũ igana rĩmwe hindi ino ririkane Raila ni aroga no ima kwĩ Moi tondu ni na kwĩ Moi gutire na umithio ni athie nioiga Kibaki tosha koguo me hamwe no horo uyu ningi ni wagire gukinyanira tondu Raila na Kibaki mathurwo ni mambiriirie ngucanio ati ni kwari na MOU anga maundu macio mothe riu ningi maundu megie mito ya gatiba njeru makihana ni maharagana undu ucio wothe ni urataririo ni ngathĩti rucini ruru nĩ thaa temojoroti orotete Jehova muhano wa Joroti korota Jehova Jehova gatonye ti wendo nanyita ina kokonati ndo nanyita kwa I mean aroiga riu to ni ndikire kiumbe gia keri keri gukuhujiria ndeto no gwero iga regio muno ni undu wa gugikorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ twĩhokete we no arahũkĩte wega ndũrĩ na kaũru ndũrĩ na kana tũkenda kuoya mweke nigetha tũkwendithĩrie mũthenya mwega na irathimo cia Jehova maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka no ninge muno makeria thengio ni undu wa gucagura mutambo wa KAMEME FM thengio tondu ni wotwite KAMEME session yaku no gatatua session number 1 getoga tonye wapogwa men ino ni jamba karaunengere mwenjerere neguo kwanyu kwerwo atia gwitu kwagirite muno utuku ndwaragwo nyambo ati hauga hera gwate gwera atia ene thimo ule na kifoya tuirie aigire atia anga utuku ndugagwo gandu ndugagwo horo bune yugagwo utuku buno uge utuku ngienda kana ungikiona ugwati tondu ndungikiambia gukihurwo either ni urahurwo domestically kana no ukone andu magigukorire makuhithukira nayo urahurwo kirite ndu ukaguthwo ndu utuku ndugagwo bu nyogokua na athuri ni marigagwo kwambia buha ugabu ni athuri
ni mahitagiria uga uri ukuhota ona wenda kuga wai ona wai kwa zendagia wai tora uga tama mwanyu ona ngikone urukire ne za uga etama maithe manyu etamaguka manyu ndukana ne theno kirete ni ataka thurenge manakua atene go no gukiririria atene kwiyumia ati anga muthuri ndariraga ati abatie gukorwa akirira nja hindi ira kwina mbura mbura ko irari niko etha ume njorire niko azogeni gaha kiande gakiria karobito gaka kiraneti ya ngingo-ini ugu gaka njigua ruo ai ni kabanjige uthuri kando hanini mundiranaga nake riu hari uguthagwo ndui matira mundaikaga ndukanoige ari uguthagwo kaigua ruo ndahitia ndukanoige agiro kimenya hari uhutagio kaigua ruo ri wagiro kuga kiuru kingi tofauti umereni kuja kahindi gaka nukuona gaka kangihutio ni hindi thukaga mula ke hutia unemenya ni ndahota ndo mundiranaga ari ahutagio gaikara thi yes ukuga tukudukiuga uhoro niki ndugagwo ndugagwo uhoro ugo ndakuga utuku ni munini kana ni atia ndio ire gitumi kia kuga ni haguo no ri tizo kuhudira thimo kisoka gakwama kuri ono itaraikara tndakwira atiriri wi mwega rucine ruru kokonati idi mweka tondu tukuduga guhoro itarakingira no ageithio ni gathura gathura thank you yes athia na nduthi cia mahenya ni mundu wa mahenya nduthi ici matuthi meho marurumaga na hinya mathi ati ni rathi nginya speed ya 370 njiguaga wa ni hetukire no nduthi ici ndironire ni iragũithia andu aingi muno ni ndu wa mahenya hihi maya especially goko ndumenyerete no kumbe ni ruhuho ono ruhuho tondu ruhuho na wekira helmet ruhuho ruko ruingi muno nginya no igua atari ta rungihetoka kabiti no icie ni ngoma cia kabiti ni gwiciria uguo tondu speed yo nene ni iguaga ukaigua roko ri kaigua kaigua rwakwariria ukihugura kurora cuguo ri ukarigwa tugwana regwa kare uhuru rakwira uguo no menye ugwite thika nduthi umetigaga hau no kana we ugukoyo wa ngigi to wakigwa ni uguko kurutukite andu aingi mationekaga mundu timenyaga nduthi ni yao tondu gwire wae wathie na mbere magio ugutengeraga na nguo cia mabati ugambite umithwo thutha uko utete thandira nini aya